Tũcoke tũthikĩrĩrie andũ aya amu mĩaka ĩno nĩ ĩtiganĩte mũno. Mĩaka ya Raila Amolo Odinga na arĩa me thĩinĩ wa ũtongoria na Gen Z ĩno marahũrana nĩ andũ mararora bũrũri na njĩra tofauti mũno. Rĩu ũngĩrora ciana ici ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno, hihi irarora bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa tuonaga hihi ta ngirigaca tarĩ we ĩngĩtũkũrĩria bũrũri rĩ, o mararora makona maũndũ maingĩ mũno tofauti, no mageria kũmarĩrĩria thirikari-inĩ rĩ, thirikari tondũ ĩna andũ akũrakũrũ hihi kũmakĩra rĩ, makona nĩkĩo tũtaraheo matũ, nĩkĩo tũtaraiguo, no nĩ ũkenda kũmetĩkia tondũ rĩrĩ, nĩ ũkoraga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kũrĩma twarĩmaga, ng'ombe, kahũa, mboga na kĩrĩa kĩngĩ, na ũrĩmi nĩ wekĩrĩirwo mũno, tũgĩũka tourism ĩgĩkĩrĩrwo mũno, no thaa ici ũrakora mũndũ andũ aya anini, mbeũ ĩno njĩthĩ ĩrathũkũma na thimũ, ũkarigwo ũtangĩikara thĩ nao rĩ, ona no wĩyũrie nĩkĩ hihi nĩ ndawa cia kũrebia marendia online kana nĩkĩ mareka online nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao. Tũngĩgĩa na gĩikaro nao nĩ tũkũhota kũma understand zaidi, ona arĩa akũrakũrũ mahote kũma understand zaidi, na makĩria mũno tũ revisit maũndũ marĩkũ manekĩrwo mbeũ njĩthĩ makaga kũhinga. Mwai wa Kibaki atũtigire na platform njega mũno ya 30% tenders cia thirikari harĩ mbeũ njĩthĩ, no nginyagia ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ ona mena kambuni ciao maremwo nĩ gũkorwo magĩhũthĩra tenders cia bũrũri? Ũgakora he iremithia cianakorwo na hau kabere, na tondũ itirĩ ciarorwo rĩ, youth nĩkĩo maugaga tũtirũmbũyagio, nĩ twerirwo 30% no tũtiheagwo, tondũ nĩ ũrakora mũyuthi ena certificate ciothe, ena document ciothe irabatara nĩgetha ake mwako, no athiĩ ku apply wĩra akerwo no nginya angĩakorwo na NCA. NCA ĩno ku apply nĩ mbeca. Nĩ apply na mbeca, nĩ aga kũheo wĩra ũcio, nĩ wamũima, nĩ wamũtunya kĩrĩa auma nakĩo, nĩ wamũima mweke wa gũthũkũma rũciũ. Na nĩkĩo tũruga atĩrĩ, nĩ tũikare thĩ tũrore maũndũ ta macio ma suggestetwo na hau kabere na marĩ na ũteithio na nĩ maikarĩirwo thĩ nĩ experts makoneka no marute wĩra harĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire mareme? Tondũ tũtangĩ revisit na hau kabere ona ha na hau thutha harĩa kabere nĩ hegũtũritũhĩra mũno makĩria. Na ngakena tondũ ta ũhoro ũcio wa reshaping ya opportunities cia youth rĩ, wakora hena mbunge ta rĩu David Gĩkaria nĩ arehete mũswada thĩinĩ wa mbunge wegemaine na ũhoro ũcio ndauga wa kambuni na wonjoria ũcio wa 30%, akauga mũyuthi mbeũ njĩthĩ akorwo ena kambuni na ena agpo nĩ atige gwĩtio NCA ya mbere, no korwo nĩ egwĩtio rĩ, etio 8 na 7, nĩ atige gũthiĩ NCA ici ingĩ tondũ nĩ irabatara mbeca nyingĩ na irabatara ihinda iraihu. Ũguo ũndũ ma youth nĩ dynamic, mathi makĩroragwo na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Harĩ na ũhoro ũcio, reke nĩguo ngũrie kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria, tũthiĩ karatathi ga kerĩ harĩ ona ũhoro wĩgĩmainie na mĩario na Archbishop Maria Van Megan, nĩwe ũrũgamĩrĩire Pope gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, augĩte atĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna mĩario gatagatĩ ka thirikari na mbeũ njĩthĩ ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Araragia arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na augĩte atĩ kwĩna kĩhoto gĩa gũkorwo andũ makĩrũrũngana ta ũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩrwo gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩkĩheanĩte wĩyathi ũcio, no ningĩ agakiuga gũtirĩ na kĩhoto kĩa andũ gũkorwo makĩ ma, ma, makĩrehe ngũĩ na maũndũ ta macio ũguo, gũthũkangia indo, maũndũ marĩa tũrakĩonire hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩgĩte gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano. No na mũndũ ũgwĩtwo Meg agagĩthiĩ na mbere kana Megan agagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ na njĩra ya kĩhoto na gũtĩa ihoto ciao, na gũgĩtigĩrĩra atĩ ona thayũ ũkĩrĩ kuo. Na agakiuga atĩ kanitha no ũkĩoe ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũgĩtongoria mĩario nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ ta maya tũkoretwo tũkĩona matigũgĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Rũgano rũu rwĩ thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, na nĩtũgũkiuga atĩ kanitha wa Gatholeki na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrakĩnyita mbaru, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũkĩrũgamĩrĩire Pope thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ningĩ nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, na ngwĩciria noguo ngũkĩũragia hihi na ciugo ngũrani. Mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano. Gen Z mathiĩ barabara na nenda-inĩ na kũrĩa kũngĩ makĩandĩka maũndũ 15 kana 14 ũguo ma maũndũ marĩa tũrenda marĩ ũũ no ũũ no ũũ marũmbũiyo. No ũũ no ũũ. President William Ruto rĩ, ndangĩrwo ndaiguire, tondũ ndaiguire atongoria angĩ makiuga atĩrĩrĩ, president ndakinyĩirio maũndũ maya in a structured way. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ abunjire ndundu ya minister rĩ, Agĩbunjire ata understandĩte abunjire maũndũ ũhoro ũcio macio. waumĩte kũ okorwo ti kũigua aiguĩte. Okorwo ndarũgamirie, nĩ arũgamirie finance bill, amĩrũgamirie ataiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Precisely. So no tuoe makinya macio atacũkirie rĩ, nginya kuga harambee ithire, kuga nĩ ekũnyihia advisors na kĩ na kĩ, maũndũ macio nĩ makuonania nĩ aiguire. Nĩwona? Mwaka mũgima thutha ũcio rĩ, maũndũ macio rĩ, no marathiĩ na mbere. Akĩingĩra wabici nĩ augĩte ũhoro wĩgiĩ extrajudicial. Na akauga maũndũ maya matikahanĩka. Rĩu nĩmo mehĩrĩire ũru biũ. Ona hatakĩrĩ mbeũ njĩthĩ gũkiuga rĩ, macio ti maũndũ abatiĩ gwĩka. So nĩ kĩĩ kĩbatiĩ gũthiĩ kwarĩrĩrio tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo kuo na nĩ maugĩtwo. Wa kerĩ, maũndũ maya rĩ, mamwe mamo rĩ, ona matirabatara atĩ mĩario. Aca. Rĩngĩ marabatara president eke kaũndũ. So nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ kwarĩrĩrio? Mũno mũno nĩ gũteterithia na nĩ wega nĩ wacokera nĩkĩ gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩ o gwagĩa na mĩario rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩ presentwo. Thirikari ĩna documentation ciothe na ndĩkauge ndĩrĩ na structured approach, atĩ ndĩahũthĩrĩirwo structured approach nĩgetha ĩ understand maũndũ marĩa youth ĩno yabataraga. Amu ona no merĩga kũgeithania na makĩgeithania rĩ, harĩ o maũndũ kenda, maũndũ 10 mandĩkanĩire makoniĩ o ningĩ maũndũ macio ma mbeũ njĩthĩ. No ũmwe wao warĩ atĩ nĩ maiguithanĩirie atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩno angĩkorwo ikuũ citigũkorwo igĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũnyitwo mĩgwate. Ũguo youth nĩ ndĩranyita kĩũria gĩaku atĩ youth nĩ maraigua, nĩ mararigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ tũngĩarĩrĩria angĩkorwo mũgĩthondeka cabinet nĩ mwaiguĩte kĩrĩro gitũ, mũgĩbunja cabinet na mũgĩmĩthondeka upya nĩ mwaiguĩte kĩrĩro gitũ, mũkĩgeithania nĩ mwaiguĩte kĩrĩro gitũ, mũkĩenda kũnina mĩrũrũngano rĩu ĩno mũrenda kũnina tondũ nĩ marona nĩ kũninwo ĩrenda kũninwo tondũ nĩ mararorire marona hĩndĩ ya Raila Amolo Odinga araumĩrire thĩinĩ wa taũni augire macemanie Kamũkũnji, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ yarorire ĩkĩona ĩhĩ o mũrenda gũtũgayũkania nĩgetha hĩndĩ ĩyo maugaga atĩ numbers count. Nĩ makĩendaga kuoneka marĩ aingĩ mũno makiuga Raila Amolo Odinga agucĩtie andũ amwe mwena ũcio. Ũguo nĩma mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrarigwo nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria. Ona magakorwo makĩũria kĩũria kĩngĩ kĩa ruo mũno Bwana Kĩmani, makoria atĩrĩrĩ, nĩ tũrerirwo nĩ tũkũrathwo magũrũ, nĩ tũrerirwo twaumĩra twakuhĩrĩria borithi police station nĩ tũrĩũragagwo. Aya maratũraga nĩo tũrathiĩ kwarĩrĩria nao. Aya maratwĩra nĩ tũgũthoma, nĩ tũgũthondekerwo maũndũ ma gĩthomo no tũgakorwo okorwo nĩ education ya higher education financing ĩgakorwo ĩna thĩna. Aya nĩo tũrathiĩ kwaria nao. Aya maratwĩra nĩ megũtũthondekera mĩeke ya mawĩra handũ ha matũthondekere gũkũ bũrũri-inĩ magatũtũma na nja nĩgetha atĩ tũtikoe nginya kura rĩ. Aya nĩo tũrathiĩ gũikara nao. Aya maratũthondekera mũtaratara mwerũ wĩgiĩ SHI na SHA ũtarĩ predictive. Mũyuthi endaga kaũndũ aramenya, ingĩiga kĩndũ haha, ingĩrĩha mbeca ici ũrĩa twarĩhaga NHIF, ingĩrwara mĩeri 3 ĩgũka na ti gũ predict atĩ mũndũ akĩrware, nĩ ngarĩhĩrwo gĩtanda, nĩ ngekĩrwo. Youth nĩ endaga maũndũ predictive na nĩkĩo ĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo macio mũtitũhingĩirie rĩ, mũratwĩta gĩikaro twĩke atĩa? No ngagĩteterithio naniĩ tondũ ũngĩrora na hau kabere rĩ, kwarĩ na andũ marĩ na mĩrũgamo mĩnene mũno. Ona ta hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na ngũĩ cia mwaka wa 2007, 2008 rĩ, kwarĩ na andũ marĩ na mĩrũgamo mĩnene mũno makauga ithuĩ tũtingĩaranĩria na Raila Amolo Odinga, tũtingĩaranĩria na Mwai wa Kibaki, tũtingĩaranĩria na William Ruto. Ũgakora nĩ maikaranagĩria mĩario mũno. No thutha wa Kofi Annan gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nao, harĩ kĩhonia kĩrĩa kĩaumĩrire. Tũtingiuga nĩ twahonirie maũndũ mothe ĩ, no nĩ ũgũkora nĩ twaiguo twĩyũragie kaĩ tũrĩandĩkaga maũndũ 10 tũkahingia ũmwe o thutha wa gĩikaro. Tondũ tũngĩrora ta rĩu NADCO report no kaũndũ kamwe kahingu ga kũgayana itĩ. Ũngĩrora okorwo nĩ handshake ĩno ĩrekirwo out of tũũndũ maũndũ 10 rĩ, ũrakora no kaũndũ kamwe kahingĩtio. Hihi gĩikaro gĩkĩ ningĩ tũrawathiĩ rĩ, thutha wa maũndũ maingĩ kuga tũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, na mĩeke ĩno ya mawĩra rĩ, no mũrathiĩ na mbere na kũingata arĩa maraiga iganda gũkũ na njĩra ya kũmekĩrĩra ndoco citarĩ na njĩra ciramahinyĩrĩria na njĩra nene mũno. Ĩ hihi tũgũtũra hau? Hau nĩho youth ĩreyũria. No mamenye atĩrĩrĩ, ona aya maikaraga cikaro icio na hau kabere marĩ youth hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria niĩ hihi ũndũ ũrĩa rĩngĩ na nĩ ndaigua waũgweta nĩ kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ, ona angĩkorwo mĩario ĩna bata gũtirĩ mũndũ ũrarega ũguo. No angĩkorwo tũgũthiĩ tũkwaria nĩgetha tũhe andũ itĩ, tuge maũndũ 10, kaũndũ kamwe nĩko gekũhingio na nĩ tuonete mwaka-inĩ ũcio ũmwe maũndũ 15 marĩa maugirwo, ũhoro wa kanitha rĩu nĩ hĩndĩ Okorwo nĩ mbeca harambĩ ciroka ci Ci nyingĩ, nyingĩ makĩria. Ci maita ta matatũ kana mana. Austerity measures iria Nona. cierĩtwo andũ a thirikari matigathiage na ngari nyingĩ na cia maguta maingĩ, no tũrathiĩ na mbere na kuona mũrũrũngano, mũcabara mũnene mũno wa ngari atĩ ciathiĩ harambĩ, ciathiĩ harambĩ icio ndege icio ciareganirwo nacio. Ũguo ngetĩkania nawe, yuthi ĩno ĩngĩthikĩrĩrio ĩna maũndũ yakiumĩrĩte na nĩ ĩrera the ruling class na mathikĩrĩrie tu, tondũ tũthiĩte gwakania bũrũri ũyũ. Nĩ ndaiguire president witũ ũria nĩkĩ gĩatũmire mbeũ njĩthĩ ĩno yage kũhũra hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, nĩkĩ gĩatũmire yage kũhũra hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũhoro ũcio ũkoneka tarĩ ũkabira ĩkĩra thĩinĩ wa ũhoro maũndũ-inĩ macio, no nyende kũmũcokeria ndĩ studio cia Kameme ndĩmwĩre ti atĩ nĩ kũbangĩrwo ũrabangĩirwo haro ĩno, na tũtige kũ blame atĩ kabira ya Gĩkũyũ atĩ nĩyo ĩrarehe maũndũ maya. Maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo me cumulative, bwana Kĩmani. Ũngĩrora kuma mwaka wa 2015 nginya ũmũthĩ, universities citũ na tertiary colleges cikoretwo ikĩ dispense andũ 1 million o mwaka. Ũguo twĩna andũ 10 million matarĩ mawĩra, na thirikari ũngĩrora rĩ, ĩtwĩraga nĩ absorbaga andũ thĩinĩ wa thirikari, no ĩhotaga ku absorb o ngiri andũ 850,000 o mwaka. Ũguo 9 million cia andũ rĩ, nĩcio ici citũraga cithaga mawĩra ikaga. Na niĩ ngakorwo ndĩ example ya mbeũ njĩthĩ, koguo nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mbeũ njĩthĩ, ona he mũmbunge wĩrĩga kũnjĩra niĩ ndĩrakena mũno, ndĩrona ũtransformete, na no nyende mbeũ njĩthĩ ĩno mũthenya ũmwe onayo ĩkerwo nĩ tũrakenire nĩ mũtransformete kuma gũikia mahiga, kuma kũmomora supermarket, na rĩu mwĩna andũ mena ũigĩrĩrĩki na mangĩhota kũheana example njega. Ona niĩ ndierĩkaga na ngacokeria ngatho arĩa ndahũraga hĩndĩ ĩyo, ngacokeria ngatho arĩa ndagiginyanaga nao hĩndĩ ĩyo, na marĩ na iturwa na marĩ na hinya mũingĩ, tondũ matianjũragire na matiahũrire rithathi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũhota gũtambĩria mbeũ njĩthĩ mwĩhoko atĩ o ũguo mũragiginyana, o ũguo mũrerwo mũikare thĩ, ikarai thĩ, harĩ o kaũndũ kangĩciarwo kagune ũmwe wanyu, akaguna arĩa angĩ thutha-inĩ. Ũguo mĩario nĩ ĩgĩe, ona twĩna nganja, ona twĩna muku, nĩ tũikarei metha-inĩ na andũ aya akũrakũrũ, ithuĩ twĩ haha gatagatĩ-inĩ na inyuĩ mbeũ njĩthĩ, tũmenye ũrĩa tũgũthondeka bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũtirĩ na ũngĩ. Alright, ĩno nĩ ndereti hihi ĩkĩrĩ na maoni ngũrani ĩragucĩrĩria. Akenya mena meciria matiganĩte, atongoria mena meciria matiganĩte ma kana mĩario ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Amwe nĩ mareciria hihi ũyũ nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda, ũhoro wa atĩ kwaumĩra haro nini ũguo no mĩario. No meciria ma andũ, no ningĩ ndereti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrikĩria wega Na mũno. Makĩragwo hingo ciothe cama wa bũrũri nĩ thayũ. Nĩkĩo wonaga atarii makiuma kũrĩa marauma magoka gũcera bũrũri witũ wake, tondũ wĩ thayũ na nĩ ũrĩ cama. Alright. Ndereti ĩyo nĩ ya mĩario nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhinyia mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi bũrũri nĩ ũrabatara mĩario kana ũndũ ũrĩa andũ maretĩkanĩria nĩ atĩ nĩ kũrabatarania kĩhonia. But kana nĩ mĩario ĩkũgererwo, kana nĩ ha kana nĩ thirikari ĩgũbatara kũrũgama, akorwo nĩ corruption, president auge Actually, corruption mbere ya nĩ ĩthire. Tũkinyĩte mĩa nĩ weka wega mũno nĩ kuga ũguo. Mbere ya tũkinyĩte kwaria harĩa rĩ, president nĩ aikare thĩ na baraza yake ya mawaziri na aya areta advisors arĩhaga mbeca nyingĩ mũno, marore na hau kathutha nĩkĩ nĩkĩ. Na no nyende President William Ruto athake clips iria akoragwo akĩarĩria andũ hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga kura, tondũ ndarora marakara maingĩ ma mbeũ njĩthĩ matiumanĩte na maũndũ mangĩ, maumanĩte na mwĩhoko ũrĩa mũnene amaheire hĩndĩ ĩrĩa arũgamaga jukwaa-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa arũgamaga igũrũ rĩa ngari, akamona mahinyĩrĩrĩkĩire na akamera arĩ ũmwe wao, akamera onake nĩ anjĩrĩirie thĩ mũno na akamahe mwĩhoko. Mwĩhoko ũcio nĩcio ciana ici ironire nĩ ciehererio mwĩhoko o rĩmwe, tondũ maũndũ marĩa mothe cierĩirwo either matirĩ ho kana nĩ marekwo mũgarũ. Alright. Ndirenda tũrikĩrie mũno ndereti ĩyo tondũ gũkĩrĩ ona ng'ano ingĩ, no he kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩrorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa president ekaga campaign ya mũnini wa president ihinda rĩu rĩ, kaũndũ karĩa keyumĩririe nĩ kĩndũ kĩahanaga tarĩ kũgayania andũ na irathi, arĩa marĩ na arĩa matarĩ, na arĩa matarĩ. Nĩho hokaga hustlers na dynasties. Hustlers na dynasties, na gũkonekana amwe mageciria atĩ hihi rĩu nĩ ihinda twakinya rĩu rĩa kuona impact. Ĩyo na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka dynasties. Yani rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu twakinya haro ĩno yothe ũrona rĩ, andũ arĩa aingĩ mararũrũngana nĩ andũ a ikĩro cia thĩ gũkũ. nĩguo nĩguo Rĩu gũkonekana tarĩ hĩndĩ harĩa twakinya ho, harĩa harĩ rĩ, rĩu arĩa matarĩ mathiĩ magĩre kũrĩ arĩa arĩa marĩ. Matarĩ magĩre kũrĩ arĩa marĩ. Nĩguo nĩkĩo ũrona ona mĩrũrũngano ĩrĩa yakinya handũ andũ matirathi, gũtirĩ mũthĩni ũrĩa ũrabunjĩrwo gwake nyũmba, gũtirĩ ũrĩa ũraiywo gakũkũ, gũtirĩ ũraiywo matumbĩ. No nĩ ũrakora supermarket ya mũndũ wĩnacio Mũndũ wĩna ĩgĩborwo. tũindo. Na tũtikwenda tũkinye hau, tondũ ta rĩu nĩ ningĩ kũrora nyone wĩna gatai na niĩ ndirĩ, we wĩ dynasty, niĩ ndiĩ hasora, koguo nĩ njagua nĩ gũkũnyarira. Handũ hau tũngĩthiĩ ũguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩtigara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Alright, ndereti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrikĩria wega thĩinĩ wa baratha ya Na kameme ngacokeria hwaĩ-inĩ andũ wa andũ a kĩrĩma ũmũthĩ. ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo maracokirie indo iria iraiyĩtwo thĩinĩ wa ma supermarket. Kĩu nĩ gĩko mũrekire kĩega mũno, na mũtikaiyage mũgacoka gũcokagia. Tigagai kũiya from the beginning. No gũcokia nĩ kuonania mũrĩ andũ mendaine, mũrĩ andũ marĩ na ka influence keho nĩ kareherire, mũrĩ andũ mũraiguanĩra tha. Cokiai indo icio ciothe, tondũ andũ acio nĩ inyuĩ maramataga, nĩ inyuĩ matungataga na indo icio maigĩte thĩinĩ wa supermarket Nĩ icio. Ngatho mũno mũno. No wahota kwenda kũmenya atĩ hihi citinacokio oro ũguo. Harĩ o njĩra Nĩ iria mũkana wĩke kana njĩke. Nĩguo. Ĩĩ, kana tũmenyane. Ĩĩ, so nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ university, na harĩ na rũgano rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ rwa atĩ rĩu university, arutwo a university rĩu marĩ na kamweke ga gũkorwo magĩthama kuma university ĩmwe gũthiĩ nginya university ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa gĩthomo wa 2025 na 26. Na ũhoro ũcio no ũhanĩke gatagatĩ ka tarĩki 14, nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tarĩki 14 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 24 mweri wa kanana. Na arutwo nĩ makĩrĩ na nginya kanya ga gũgĩkorwo magĩcenjia nginya programs kana mathomo marĩa marathomaga, angĩkorwo hihi rĩrĩa mũndũ akĩingĩraga ndakĩhotire gũkorwo kana nĩ oire ithomo rĩrĩa atakĩendaga. Ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ tu to no nyende kũigua mawoni maku. O mwaka rũhonge rũu rwĩtagwo KUSP nĩruo rũkoragwo rũgĩthũrima mĩtaratara ya kuoya arutwo thĩinĩ wa universities na thĩinĩ wa TVETs. Nĩ gũkorwo rũkĩrora mũndũ ahĩtũkĩte subject irĩkũ na aihũrĩtie endete gũthomera maũndũ marĩkũ. Na ihinda nĩ rĩakinya ĩ, kĩgeranio nĩ kĩauma, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkĩenda kana ũkĩamua kana ũkĩendekithia kĩrĩa ũkenda gũtuĩka kana kĩrĩa ũkenda gũthomera rĩ, ndwekĩte kĩgeranio. No rĩu nĩweka kĩgeranio, maumĩrĩra nĩ mauma, nĩ wona matanya maku matinatwarana na grade ciaku, no kũringana na grade icio rĩ, ũrĩ ona mĩeke ĩngĩ ũngĩhota gũthiĩ gũthomera hihi mathomo matiganĩte. KUCCPS ĩyo nĩ ĩheanaga o itanya kana mweke ũcio o mwaka. Ciana icio ciarĩkia kĩgeranio kĩarĩkia kuma, magaikara thĩ na aciari ao, magaikara thĩ na career guidance, nĩgetha makahota kũrora hau kabere nĩ kĩngĩenda gũthomera, mathomo makwa rĩ, nĩ mekũnjĩtĩkĩria kũingĩra hau, na magakorwo nĩ matheretie rĩu mũtaratara ũcio. Tene wekagwo manually, rĩu nĩ kila kĩndũ nĩ online, na nĩ maũndũ maratwarana rĩu na mbeũ njĩthĩ. Ti acio rĩu marakĩrĩkirie kĩgeranio na nĩo megũkorwo makĩ apply online gũtigĩrĩra atĩ o mwana ndanagĩtigwo nja. Na nĩ wega maiyũkie ndũmĩrĩri ĩyo, mũndũ athiĩ kũrĩa athiĩ aingĩre online, mahetwo mĩtaratara ĩyo na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ makinyĩire o mũndũ atigĩrĩre ndanate mweke ũcio. No ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha, bwana Kĩmani rĩ, ona magĩtagwo college na makĩheagwo courses rĩ, rĩrĩ rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ciana nĩ ciarega kũiyũkia mĩeke yao thĩinĩ wa universities nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Rita rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ marauga ũhoro wa gũcenjia course, no aciari Mbeca. nĩ maremwo nĩ gũtwara ciana university. Mĩeke ndĩronire ĩkĩanĩrĩrwo, ciana citinahota kũ report, citinahota kũiyũkia mĩeke ona mahetwo marũa ma gwĩtwo cukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Nĩ tũikare ithe ta bũrũri tũmenye economy itũ tũkũmĩka atĩa, tondũ ciana icio ciaga gũthoma harĩa kabere ti hega. Hagakorwo na hena Hagakorwo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo ticking time bomb, nĩ bomu ĩrahũra. Ĩratara ũguo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ weroragĩra movie, ndiũĩ kana nĩ wathiaga movie iria cia Rĩ, no no iria moigagwo harĩa kamũkanda thĩ. Gagakorwo kanyitithanĩtio na bomu, gakahũrwo kabiriti, gagathiĩ gakanĩte. Ona gatanahũrwo gabiriti rĩ, ũngĩkorwo nĩ weroragĩra movie icio, twathiaga harĩa rĩrĩ kũrĩa Subukia ngũkwĩrĩte, kĩharo-inĩ gĩa Subukia Primary. Hau nĩho twaikaraga thĩ tũgekĩrĩrwo kĩrĩa harĩa. Watoto kaeni chini. Kwa watoto kaeni chini. Na hau ũgĩthiĩ thoko-inĩ rĩ, nĩ harĩ na tũ movie den, kũrĩa mũingĩraga kũrĩa mũkarĩha mwakĩingĩra kĩmori. Mũgakĩona thinema. Rĩu rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũthikĩrĩrie ũkona rĩu harĩa tense yathondekwo. Rĩu ndacokire gũka kũmenya maũndũ maya nĩ gũthondekwo mathondekagwo. Maingĩ makoragwo nĩguo njugaga mũndũ gwĩtwo engineer mwathi amĩtaga nĩ mĩnyonyo. Rĩu no nĩ ũkũigua ting ting ting, ũkamenya Ũkamenya hau rĩu hena hau ũgwati. Hena ũgwati. Na ngwĩciria ũguo nĩguo ũrauga. Rĩu harĩa mbere hena ũgwati. Ciana ici ciaga na nĩ warora rĩ, nĩ ndiũĩ kana rũrĩrĩ rwitũ andũ nĩ marerora. Mũndũ akarora ta Nyandarua, Nyĩrĩ, Mũrang'a, nĩgetha rĩrĩ tũtige gũtinda tũkiuga one term, no maũndũ marĩa matwĩgiĩ ithuĩ rĩ tũtiramarora. Na ta nĩ tũrorei ĩ, o gĩcigo thĩinĩ wa kĩrĩma ĩ, tũrore ciana iria twatwarire mwaka wa 1990 thĩinĩ wa university rĩ versus iria twatwara mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũtiganu ũrĩkũ ũkoretwo wĩho, tondũ tũrathiĩ o tũkĩnyihagia ciana iria tũrathomithia hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ, na ti ũkabira ndĩ naguo, maroya ciana ciao magacicangĩra mbeca igathiĩ gũthoma Australia, iria ingĩ igaheo scholarships cigathiĩ gũthomera na nja. Na njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho, tondũ wiki ĩhĩtũkĩte nĩ aratũmĩte mũtumia wake thĩinĩ wa graduation ĩrarĩ ho, na areranĩra mĩeke ya scholarships ya kinya 10 ya ciana citũ gũthiĩ gũthoma. Maũndũ ta macio nĩmo tũrabatara ta rũrĩrĩ, to kuga one term, to gũcemania mĩcemanio tũkĩbanga maũndũ ma 2007. Nĩ tũbangĩrei ciana citũ gĩthomo na future yacio. Alright. Karatathi-inĩ ga kerĩ hena rũgano rũngĩ rwa atĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mombatha rĩu kũrĩ na andũ erĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mũrimũ wa Mpox, na kũrehe rĩu ningĩ wagagu ũngĩ wa gũkorwo atĩ hihi mũrimũ ũyũ wa gũkorwo waya gũkorwo nĩ ũratamba kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ cia gĩcũa-inĩ. Na mũrimũ ũyũ kaingĩ kana hau thutha ũrakoretwo mũno ũkĩonekana kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Afrika ya gatagatĩ, no rĩu nĩ wambĩtie gũthiĩ ũguo ũtambĩte nginyagia thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mohamed Hanif nĩwe ũrũgamĩrĩire motungata ma macio ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mombatha, nĩwe ũrakĩheanaga mathabu macio na agakiuga atĩ gũkinyagia rĩu andũ 86 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na mũrimũ wa Mpox, na 24 nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo. Harĩ 100 kana harĩ ithimi 159 iria cithimĩtwo, 98 nĩ monekanĩte gũkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ, 60 makonekana matirĩ. Na nĩ agĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria ũguo ũguo hakĩrĩ na kĩrĩa na ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa Mpox watuthũkire tarĩki 31 na 1 July mwaka mũthiru kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na andũ mĩrongo ĩrĩ na 226 arĩa monekanĩte gũkorwo na Mpox, na ikuũ 4 nĩ cionekanĩte thĩinĩ wa kaũntĩ 21. Maya nĩ maũndũ matabatiĩ nĩ kũhũthio, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Ĩ, maũndũ maya matikahũthio. Ũrĩa tũthomithĩtio nĩ ndwari ici cia gũka hinahi rĩ, nĩ wega tũkaiyũkia mĩtaratara ĩrĩa yothe tũrĩheagwo nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ, tũgakorwo tũkĩmĩbuata. Ta rĩu okorwo nĩ wauma thabarĩ wathiĩ kũrĩa kũratuĩka kwĩna mũrimũ ũcio, nĩ wega ũkagerera iturwa-inĩ kana honge-inĩ cia ũrigitani, ũgatuĩka wa kũrorwo. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ndariri ta iria tũrerwo cia mũrimũ ũkiumĩra, nĩ wega ũgateng'era ũgakorwo ũkĩrigitwo, ndũgatuĩke wa gũtambia mũrimũ kũrĩa ũtarĩ. Alright, karatathi-inĩ ga kaigana ga, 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 karatathi-inĩ ga gatano harĩ na rũgano rũngĩ hau rwa kĩũteti, na harĩ na kĩũria kĩroranio gĩa kana kũrĩ na mũbango wa mwena wa thirikari gũkaiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na ũhoro ũyũ umanĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria arĩa makuruhainie na President William Ruto. Mũthenya wa Jumamothi ĩno ĩrathirire, mũndũ ũgwĩtwo mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaũntĩ ya Wajir, Fatuma Abdi, nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ nginyagia President William Ruto agathana matĩna merĩ, na ona angĩkorwo kura citikaigana, no ne, ona kaba mangĩkaiya, kũringana na mĩario ya mũtumia ũcio, mũrũgamĩrĩri wa atumia ũcio. Na mĩario ĩno yake ĩgakĩrehe ũrugarĩ na gũkĩũria ciũria nyingĩ cia kana hihi kũrĩ na mũbango wa gũkaiya gĩthurano. Na mĩario ta ĩno ti ya mbere gũkĩario, tondũ ona amwe a atongoria kuma Rift Valley nĩ merĩgĩte kuga atĩ o nĩo moĩ ũrĩa president aikaraga wathani-inĩ mĩaka 24. Ningĩ magakiuga atĩ kura cingĩkaga kũigana, nĩ magetha njĩra ya kũihũrĩrĩria, na ũguo gũgagĩkorwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ. Atongoria matiganĩte a Kenya nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ĩno na kĩrĩa kĩronekana tarĩ njama ĩngĩkorwo ho ya gũkaiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na nĩ tũronire nginyagia mũthenya wa ira IEBC nĩ ĩrarutire ndũmĩrĩri ya kũgeria gũteanĩria ũndũ ta ũcio ũguo, wa atĩ hihi nĩ magakorwo magĩtĩkĩria ũici wa kura. No ndũmĩrĩri ndũĩ nĩ cirekagĩrĩrio. Nĩguo. Na maũndũ nĩ mahanĩkaga. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩguo nĩguo. We warora 2027 ũrona atĩa? Niĩ nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia na ti gwĩkĩra andũ guoya, gũtĩtĩrithia mĩario ĩrĩga kwario nĩ mũtongoria wa ũteti kana wa ũregani ũrĩa warĩ mũnini wa president Bwana Rigathĩ wa Gachagua, hĩndĩ ĩrĩa augire kũngĩkorwo na mageria ma gũkaiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, atĩ ĩyo ĩkahana Christmas party, ngũĩ ĩrĩa ĩkaumĩra ĩrĩa yekĩkire thĩinĩ wa mwaka wa 2007 2008 yarĩ Christmas party, kana ĩngĩhana ta Christmas party. Kuonania atĩ hena ũhotekanu mũnene mũno wa gũkorwo atĩ gĩthurano gĩũkĩte kĩngĩtuĩka gĩa kũiywo kana maumĩrĩra mangĩkorwo matekwĩrerekana, mategũtwarana na haki, ũrĩa wikirie kura cikiumĩre, matokeo makiumĩre ũguo, nĩ kũrakorwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũgakorwo na ngũĩ. Na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario, na niĩ nĩ ngũhoya andũ manyihie mĩario ĩyo, tondũ already nĩ ĩratuthũra ngũĩ. Ngũĩ to hĩndĩ ĩrĩa tũrĩikanĩria mahiga, to hĩndĩ ĩrĩa tũrĩakia mĩaki, to hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcina taĩri. Hĩndĩ ĩrĩa ũraimwo thayũ nĩ mĩario ya Kĩmani Oscar, ĩyo nĩ ngũĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ta rĩu nĩ mĩario, he mĩario ĩkoretwo ĩkĩario, ĩkario mũno nĩ aruna a hakuhĩ a president, ũkaigua Oscar Sudi auga tũtingĩtĩkĩra president witũ athane o itĩna rĩmwe, arĩa angĩ manathana matĩna maigana ũna. No niĩ ngĩenda marore rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma President Ruto athurwo itĩna rĩa kerĩ hatarĩ kũhana tarĩ kura ikongererwo kana igakĩiywo. Na nĩ njĩra hũthũ mũno. Ta rĩu nĩ njĩrĩga kũigua president wa Rwanda mũthenya ũngĩ akĩra andũ a bũrũri wake atĩ o mũrenda ndĩmwĩre hũthĩrĩte bũrũri mbeca cianyu cia bũrũri atĩa, nĩ ngũmuonia barabara, nĩ ngũmuonia thibitarĩ, nĩ ngũmuonia mĩtaratara ĩrĩa thondekete. President William Ruto agakorwo na ihinda ihũthũ mũno rĩa gũcoka gĩtĩ-inĩ angĩrora tu maũndũ marĩa eranĩire, mbeca iria oete ta igoti kuma kũrĩ Akenya, onie Akenya ũrĩa ahũthĩrĩte igoti rĩu kũhingia ciĩranĩro iria merĩire. No ti mĩario ĩno ĩrakorwo ĩkĩario nĩ atongoria akauga, ta rĩu Fatuma mũmbunge ũmwe wa nagũkũ Wajir nĩ erĩga kuga ona ciaga kũigana nĩ tũkaiya. Waringithania mĩario ĩyo na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka, twĩrĩga kũigua nĩ tũkũhingũrĩrwo Somali border, twĩrĩga kũigua macini cia gũcabithia ibandĩ nĩ igũtwarwo thĩinĩ wa mwena ũcio, nĩ kwerĩkanĩte ĩhĩ arĩa makoretwo maingĩrĩte bũrũri-inĩ mĩaka mĩingĩ makaimwo ibandĩ rĩ, maumanĩte na bũrũri wa na nja rĩ, to nginya mathũrimwo ũrĩa mathũrimagwo hau kabere. Wonganĩrĩria mĩario ĩyo, kĩrĩa ĩrerekera ti kĩũndũ kĩega, tondũ nĩ ta kwĩrwo Kĩmani nĩ ekũiya, no warora biũ rĩ, nĩ ũramũkorire gwaku hwaĩ. Ũkerwo Oscar Kĩmani akoragwo e mũici, na warora ũkona, na nĩma ndĩramũkorete kiugũ gwakwa kwa ng'ombe no aranjĩra aroraga mũthemba wa ngũha ciĩho, kana aroraga ndawa, you know, ũkona he kaũndũ karario, no andũ marora maũndũ marĩa merekĩka rĩ, makona ĩkarĩ guo. Tondũ twerirwo ibandĩ nĩ ikũheanwo na kũrĩa rĩ, na Fatuma nĩ auga nĩ makaiya, ĩkarĩ guo. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũmbunge wa Tiaty ũgwĩtwo Kamket nĩ auga o matirĩ mahotwo na nĩo makona mechanism, nĩ mathanire mĩaka 24 na nĩ moĩ ũrĩa mangĩthondeka president athane mĩaka 24 rĩ, ĩkarĩ guo. Ũguo mĩario ĩyo rĩ, ĩrahũra mũhũri guoya ũrĩa andũ marĩ naguo. No ningĩ tũririkane thĩinĩ wa ũteti, to ndanagĩkorwo kuo, nĩ twendanagĩria guoya. No, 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 no ona guoya ũkĩendanagĩrio rĩ, nĩ kũrĩ njĩra iria cibatiĩ. Nĩguo. Ndũĩ kaba ta rĩu ũrĩa guoya wakĩendetio 2022, nĩ tũkaruta andũ gũkũ thĩ tũmambatie igũrũ, na tũtierirwo tũkagerera kana nĩ ngathĩ tũkahamba, Nĩguo, nĩguo. kana nĩ kĩrĩma tũgathiũrũrũka. Rĩu rĩu mũgathiĩ guoya na ta tũtarũ ũcio rĩ, ndwarĩ maĩ-inĩ. na thĩna. No nĩwona rĩu andũ mangĩanjĩrĩria kũhũra ndarama cia Ti njega. cia haro. Ti njega, tondũ no ndĩraiguire mũndũ ũngĩ, actually, ndiũĩ kana rũhonge rwa NCIC nĩ gũkua rwakuire thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario, na nĩ mĩario yakorirwo ĩgĩthũrimwo hĩndĩ ya Waki report na Kregler report, atĩ mĩario yerekeire ngũĩ rĩ, ndĩkanakorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩyo yakirie mwaki mwaka wa 2007, mwaka wa 2008. Na already harĩa tũkinyĩte, mĩario ĩyo ĩkuo, no gũtirĩ ona ũmwe wa arĩa marĩtie mĩario ĩyo ũrĩa ũratacũkĩrio ikinya. Especially arĩa me mwena wa thirikari, na tũtikĩrĩ haha hihi atĩ kũhana tarĩ mũng'ethanĩro Ti tũrarĩrĩria. Mũng'ethanĩro na ti kũmahũra. Ĩĩ, no Aca. ningĩ rĩ, ũngĩrora rĩ, atongoria acio matitacũkĩirio makinya. Ũgacoka ũkarora mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro, okorwo nĩ ta mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũnji. Kaunti-inĩ ya Embu, rĩtwa rĩu nĩ rĩranjũra. Mũkũnji, ndiramenya atĩa. Mũkũnji. Mũkũnji. Agathiĩ gũthitangĩrwo terrorism. Nĩ ndathikĩrĩirie wakiri ũmwe handũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ terrorism na akageria kũ define na agathitangĩrwo ũhoro wĩgiĩ terrorism, na kwĩna atongoria maugĩte taya ũguo rĩu a Fatuma. A Fatuma marauga tũtirĩ tũrona NCIC, na hihi no okorwo nĩ kĩo rĩngĩ gĩtagwo ngui ĩtakĩrĩ na magego. Ndĩrĩ magego, ndĩrĩ magego, tondũ kana hihi ĩ, nĩ ĩmeragia magego yathiĩ kũrĩ thũ, no ĩ kũrĩ aya arata rĩ, ĩgakorwo ĩtarĩ na magego. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, bwana Kĩmani, na arĩa mahotete gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, mũndũ nĩ arorage rũciũ. Watho ũrĩa ũrathondeka ũmũthĩ, kana ũrĩa ũreka, kana ũrĩa ũrahingia watho, kana ũrĩa ũra enforce watho hĩndĩ ĩrĩa wĩ wabici rĩ, wauma rĩ, nĩ ũkenda ũrĩa ũgoka eke o ũguo. To ta rĩu nĩ ndĩrarora hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, ũkarora maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua augaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president akĩhũra Raila hĩndĩ ĩyo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mamwerekera ũguo. Ona aya mararia mĩario ta ĩyo ya kuga nĩ tũkaiya gĩthurano, ĩ hihi na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mwena ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mũkenda kũigua mĩario ta ĩyo? Na ndikũmacokeria ĩ, no nĩ ngũhoya rũhonge rwa NCIC, tondũ nĩruo rũngĩhota gũtwaraganĩria, ruge nĩ rũrametire, nĩ mandĩkithirie ndũmĩrĩri, na hihi amwe nao nĩ makĩhera, tondũ mĩario ĩyo ti mĩega. Temperatures iria irathiĩ na mbere, ona angĩ nĩ merĩga kũhingĩrĩria ngari kũrĩa gwitũ Njoro, ona Warubaga, gũgatuĩka ngari ĩtarĩ ya ngari ya Rigathĩ wa Gachagua kana abuaci wa Rigathĩ wa Gachagua ĩkĩhĩtũka rĩ, ĩkerwo haha no nginya muge one term, haha no nginya mũkĩhĩtũka ũguo no nginya muge one term, mwaga ũguo mũkaruta ciringi 100. Nao marakĩmoria atĩrĩrĩ, ĩ naguo mwoka gwitũ rĩ, tondũ gwitũ nĩ gwa two term rĩ, tũthiĩ na mbere o ũguo? Ũkona already gũcũganĩria kũu rĩ, nĩ kwanjia kũrehe tension, tension ĩtarĩ njega twaririkana marĩa twanagerera. Ĩ tondũ wanakĩrũmwo nĩ nyoka kĩonaga kamũkwa kethirithimũkwo. Ũguo mĩario ĩyo nĩ ĩrorwo na arĩa honge iria cibatiĩ gũkorwo ikĩmathũrima nĩ itige gũtuonia atĩ o arĩa me thirikari-inĩ makĩruta mĩario ĩyo matirehia, no mũndũ wa ũregani toguo Mũkũnji arathiĩ gũkũnjwo nginya hatarĩ ũira mũiganu wa cira ũrĩa arathiĩ gũthitangwo naguo, gwatuĩka atĩ tũrahũthĩra watho gũthaka ũteti na watho. Aca, watho nĩ tũigananie, watho nĩ waragane. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Warubaga nĩkuo Elbagon. Ĩĩ, nĩkuo. Ndũĩ twaragĩria nginya mbeũ njĩthĩ. Na marĩtwa macio marĩ Nĩkuo marĩ Elbagon. ma na harĩa kabere. Nĩguo Warubaga. Na ndakena he mũndũ ũrarĩ kũu ũraceretwo wĩtagwo Dan Mwangi, no wa kũu gatene, na mũthenya wa iro nake nĩ akorwo akĩhunjia thayũ, athiĩ makanitha maigana ũna, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhunjio nĩ atĩ andũ aya mararuta mĩario ĩno, tondũ gũkũ nĩkuo tũkoragwo na ngũĩ icio, inyuĩ tigai kũmacokeria, inyuĩ mahoere ĩyo Ngai ngoro ciao ihore, tondũ tũngĩanjia gũcokanĩria gũcokanĩria, nĩho iguaga kahĩĩ gegũtwarĩte ng'ombe rũĩ gacererwo rĩ, gakerĩkana gatironeka. Thank you. Andũ makanjia kũrania kaĩ karoragĩirwo rũĩ na hatirĩ mwana mũrage, no mĩario. Asante sana. Ndenda twambe tũikĩrie oro hanini, mwĩroreri wa Kameme TV, tondũ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya ũrũmwe witũ rũcinĩ rũrũ. Tũgĩthianga ũguo nĩ tũkũnyitanĩra na Gatonye wa Mbũguo nĩguo akorwo akĩaranĩria na Fred Matiang'i, ndagĩtarĩ minister wa tene, maũndũ-inĩ makĩgimainie na ũtongoria wa bũrũri. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria o gũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte ma thĩinĩ wa ngathĩti.